tuhoe. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũkwenda gũgũcokeria Ngai ithe witũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ, na makĩria ithe witũ wa igũrũ hĩndĩ ĩno family ĩno ya ithe wa Ngure na nyina wa Ngure na maitũ wao na the entire family maracakaya, na Ngai gũtũhe ithuothe mweke wa gũka nĩgetha tũikaranie nao na tũgane kĩeha gĩkĩ nao. Ngai nĩtũgũgũcokeria ngatho, twahoya Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Ngai gũthiĩ na mbere na kũmatirĩrĩra na kũmahe wega waku. Ningĩ no tũgũgũthaitha nĩ tondũ wa ithuĩ twĩ muoyo, tondũ Ngai ona tũngĩhunjia tũtingĩhutia ngoro ya mbũrũ na ndangĩtũthikĩrĩria. Ngai wĩtĩkĩre gũtwarĩria na ndagĩka nini nĩgetha ithuothe Mwathani tũgae mũgambo waku na tũigue na tũwathĩkĩre nĩ tondũ wa Yesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Njĩtagwo Alex Kimari na niĩ ndĩ mũhonoku nĩngocaga Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ndungataga na kanitha wa ACK na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩratungata parish ya St. Mary's Kaiba gũkũ tũrĩ. Ndĩ mũhunjia wa parish na twĩna mũtungatĩri Julius ũrĩa wanjĩtĩkĩria mũthenya ũyũ nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai na ndagĩka nyinyi mũno mũciĩ-inĩ ũyũ wa nyina wa mbũrũ na makĩria nyina na ithe wa Ngure. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ kwarĩtio mũno, na no nĩ kwenda kũgana na ithuĩ kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 7 gũthoma mũhari wa mbere njikũrũke ũguo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: he ĩya wakwa-ĩ, ndariĩ ta rĩrĩa maciaro marĩkĩtie kũgethwo hĩndĩ ya ũrugarĩ, ngatuĩka o ta thabibũ iria icokaga kũharwo thutha wa magetha ma thabibũ. Hatirĩ kĩmanjĩka gĩa kũrĩo ona kana ngũyũ iria ciambaga kwĩrua, o iria ngoro yakwa ĩriragĩria. Andũ arĩa metigĩrĩte Ngai nĩ mathirĩte o gũthira gũkũ thĩ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mwerekereru thĩinĩ wa andũ. Othe maikaraga moheirie arĩa angĩ nĩguo mamaitithie thakame, na o mũndũ akambĩra mũrũ wa ithe mũtego. Merutanagĩria na kĩo nĩguo mekage maũndũ moru mekage ũru na moko mao merĩ. Mũtongoria nĩ gwĩtia etanagia ndũhi, na mũciri agetania ihaki, onake mũnene akaria maũndũ ma ũmaramari marĩa moimaga ngoro-inĩ yake. Ũguo nĩguo mahĩngĩcananagia maũndũ mao. Na mũndũ ũrĩa mwerekereru kũrĩa arĩa angĩ thĩinĩ wao-rĩ, atariĩ o ta cong'e, nake ũrĩa mwerekereru gũkĩra arĩa angĩ nĩ mũthũku gũkĩra rũirigo rwa mĩigua. Mũthenya ũrĩa arangĩri aku matũire makumbũragĩra ũhoro waguo nĩ mũkinyu, o ihinda rĩaku rĩa kũherithio. Andũ rĩu no marigicanio. Menyai wĩhoke mũrata, ona kana wĩhoke wa thiomo. Menyerera mĩromo yaku, ndũgahe mũtumia waku ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩaku ũhoro, nĩ ũndũ mũriũ amenagĩrĩria ithe, nake mũirĩtu akamenereria nyina, onake mũtumia wa mũriũ akaremanya ciarawe. Ti-itherũ andũ arĩa megũtuĩka thũ cia mũndũ no andũ a nyũmba yake kĩũmbe. No rĩrĩ, hakwa-rĩ, ndĩcũthagĩrĩria o Jehova, Ngai wa ũhonokio wakwa nĩwe ndĩrĩetagĩrĩra, nake Ngai wakwa nĩ arĩnjiguaga. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ciugo ici ciaririo nĩ mũnabii Mika na aragĩria andũ a nyũmba ya Isiraeli. Hĩndĩ ĩno ya Mika, ũngĩthoma rũgano rũu nĩ ũkuona Mika arambĩrĩria na mũcayo, tondũ community ya hĩndĩ ĩyo ya Mika yarĩ community yarĩ nditũ, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, aragerekania ũrĩa mũkũhana rĩrĩa kwĩ riũa. Arĩa moĩ kũgetha kahũa nĩ moĩ atĩ rĩrĩa kwĩ riũa kahũa he handũ gakinyaga, kana magetho mothe he handũ makinyaga gũkaga kĩndũ kĩngĩmera kana kĩngĩgethwo. Na nĩho aroiga kũharwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka
liria mundu ekohara hindi ya riua hindi ya ng'aragu matunda mationekaga hindi iyo na nikio Mika aracaya akoiga atiriri atarie ta hindi ta maciaro marikitie kugethwo hindi ya urugari ngatuika ati ona kimanjika gia thabibu ndangiona niguo guthiaga ati hindi iria gukugethwo hindi ya riua nikuharwo kuharagwo mundu nigucaririria caragiriria maciaro na hindi ino Mika aragerekania uhoro wa gucaririria maciaro na uria andu aria arungiriru na aria athingu magite hindi iyo na agatariria wega muno ukono wathikiriria rugano ukaigua uhoro wa uria kuhana hindi ino ati andu aria metigirite Ngai hindi iyo no guthira mathirite na uria mwerekereru hindi iyo na uria wari mwerekereru araringithanio na conge akaringithanio na miigua tondu gutionekaga uhoro wa uthingu na uhoro wa urongiriru thiini wa society ya Mika kwari kurito muno. Mika aracaria mundu muthingu aracaria mundu wa kihoto aracaria mundu mwerekereru akaga ungithikiriria roiga atiriri ona mutongoria ri no ndohi aretia ni mahaki maretio metagio hindi iyo na kihoto gikogomio hindi iyo andu makaga gwitigira Ngai na hindi iyo gukaga mundu mwerekereru andu makahinyiririo ona koiga atiriri menya wihoke murata menya wihoke wathiomo tondu hindi iyo kwari kuru muno andu mari arata no ti arata andu ni mehokanaga no gutiari mundu wa kwihokwo ona koiga atiriri witikie society ino yari njoru ati witigire ona kuhe mutumia waku uhoro ucio komaga githuri-ini giaku kwari kuritu atia hindi ino tondu ona mutumia wa mundu ndukumuhe thiri tondu nigugucaria akuonere mweke wa gukunina mwanake agakararia ithe ciana igakararia aciari na gukagia na society yari nditu muno hindi ino. Mika ni gucaya aracaya ona kiambiriria gia kiugo kiu oiga he iya wakwai tondu ni mundu mumaku ni mundu mugegearu ni tondu wa society yake no haria mugwanja koiga atiriri na ni hangenagia muno no ni hakwari ndiricũthagĩrĩria Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa nĩ wenderia tagĩrĩra nake Ngai wakwa nĩ arĩ njiguaga. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ society ya Mika no tayo ekuo muthenya wa ũmũthĩ society ya andu aremi andu mataraigua andu makararĩtie Ngai andu mataraigua mũgambo wa Ngai andu aremu hindi ĩyo ya gũcaria mũndũ ũrĩa mwagĩrĩru hindi ya Mika noguo kũhana muthenya wa ũmũthĩ ati mundu ndarehoka mundu ucio ũngĩ mariganĩtie nake tondu thiri ciahota kũmũrutithia muoyo. Waganu nĩ wĩingĩhĩte mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno na andũ arĩa erekereru magathira o gũthira andũ arĩa maũraganaga makaingĩha mũno njũragano ikaingĩha andũ makaga kwĩhokana makarutana mĩoyo gũkagĩa na morutani mahĩtanu makanina andũ arĩa angĩ gũkagĩa na andũ anjũgitano marakara magatuĩka maingĩ mũno ũiru ũgatuĩka mũingĩ mũno kĩhoto gĩkwagomio mũno. Nĩ mũĩ wega itũũra ritũ na bũrũri witũ kwĩna thĩna mũnene mũno wa mahaki no na hĩndĩ ya Mika marĩ okuo mũndũ akĩenda kũhingĩrio ũndũ no mahaki marutagwo ũndũ ũcio ndwambĩrĩirie rĩu warĩ okuo ona ũmũthĩ kĩhoto no kĩogometio thĩinĩ wa thirikari. Wathiĩ gũcaria kĩndũ kwa ibandĩ no kinya ũrute mahaki wabatara gũthiĩ gũteithio ũndũ wa obici gũkagĩa na mahaki wabatara kĩratathio rĩothe rĩa thirikari gũkagĩa na mahaki. Itũũra ta rĩrĩ rĩgatũũra rĩrĩ ihorere na ihoru tondu ona njohi-rĩ ĩkĩendio-rĩ ĩrendio andũ o meroreire
manine ciana citũ na hĩndĩ ĩyo kwĩna thirikari gũkendio bangi na kwĩna thirikari yandĩkĩtwo kũrĩ na andũ mararĩa mũcara nĩgetha ta itũũra ta rĩrĩ rĩkandĩka mũndũ ta cibũ na thigari nĩgetha marangĩre na magitĩre ũhoro wanyu wa njohi na maũndũ marĩa maranyina society. No ũgakora nĩ tondũ wa mahaki kĩhoto gĩkogomio itũũra rĩgathira ciana o tũkĩroragĩra na nĩ kũrĩ na andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũruta mawĩra macio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Itũũra rĩgakira thĩna, itũũra rĩgakira ihoru, bũrũri ũgakira thĩna, ũkerorerwo ona andũ makanyamaranĩria twĩroreire oro ũguo. Na nĩkĩo Mwathani arotũteithia nĩgetha rĩrĩ ithuĩ we na niĩ tuge ta Mika atĩ niĩ hakwa-rĩ ndĩrĩcũthagĩrĩria Ngai wa ũhonokio wakwa. Ndaragia na my brother akĩnjĩra tũhakane nĩgetha mũirĩtu wakwa akĩingĩra high school, akĩnjĩra tũhakane nĩgetha tũthondekerwo kamediko na nĩ 1,000. Ngĩmwĩra Ngai ũrĩa hunjagia ndangĩnjagĩra 1,000 na nĩ ndamĩrĩhire. Akĩnjĩra Kĩmani ndũngĩthondeka bũrũri ũyũ ũrĩ wiki, noguo nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo atĩ tondũ nĩ kũrutagwo mahaki we ndũngĩrũgama wĩ wiki. Bũrũri ũyũ ũgũthondekwo nĩwe na niĩ, ũcirĩre haku itũũra rĩrĩ rĩgũthondekwo nĩwe wĩ wiki, ũtue matua marĩa magĩrĩire na niĩ ndue marĩa magĩrĩire, twĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngwenda kũmwĩra arata akwa thĩinĩ wa Ngai atĩ akorwo matukũ mau ma Mika kwarĩ oro ũguo, ona rĩu kwĩna thĩna. Ũiru nĩ wĩingĩhĩte mũno, andũ nĩ maiguanĩire ũiru ona ta bamĩrĩ. Ũkona mũndũ nĩ akũiguĩra ũrĩa ũngĩ ũiru ona akamũitithia thakame. Andũ nĩ magianire mũno na tũrĩ Akristiano na tũrĩ andũ a Ngai na nĩ tumbũraga. Rekei ndĩmwĩre ũhoro wa Ngai atĩ atũmbire nĩgetha twendanage, nĩgetha twĩciranagie na nĩgetha tũrũĩrĩre arĩa angĩ na tũkarũgama na kĩhoto. Kĩhoto-rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩgetha society na ciana citũ arĩa tũgatigĩra bũrũri, arĩa tũgatigĩra maũndũ marĩa mekuo magakora bũrũri ũmenyereirwo na ũikarĩtio wega. No rĩu tũngĩthiĩ na gacĩra kau, bũrũri witũ no gũthĩna, itũũra ritũ no gũthĩna na andũ nĩ mekũhatĩrĩrĩka mũno. Society ĩtetigĩrĩte Ngai, society andũ arĩa marathingata ũhoro wa ũthingu no gũthira marathira na gũtirĩ na mũndũ wao ona ũmwe mwerekereru. Na nĩ kũharwo maraharwo nĩ Ngai agĩcaria mũndũ ũcio mwerekereru, agĩcaria mũndũ ũcio mũthingu, tondũ Mika aroiga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa mwegega ahana ta cong'e. Ona rĩu noguo ũrĩa mwegega gatagatĩ-inĩ gaitũ rĩu ahana ta cong'e. We no ũikaranie na cong'e? Cong'e nĩ gũthecaga mũndũ. Rĩu angĩgĩkorwo mũndũ ũcio ũngĩ no gũgũtheca-rĩ, ũrĩa mwegega ũcio ũngĩ mũũru ahana atĩa? Githĩ ndũgũkĩona nĩ mũndũ mũũragani ũikaranĩtie nake? Angĩkorwo ndũngĩhoka mũtumia waku-rĩ, ũrĩa mũikaranagia nake-rĩ, githĩ ndũgũkĩona nĩ society thiru na njũru? Mwathani arotũiguĩra tha nĩgetha tũhoere bũrũri witũ. Na nĩ kũrĩ na kĩeha kĩnene mũno, tondũ ona ciana citũ-rĩ nĩ tũrabatara gũcihoera. We ũtaramenya kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte bũrũri-inĩ kĩingĩ mũno. Na Kenya no kũhoya tũkũhoya Ngai atũteithie. Tũrahoyaga mũthenya wa ira na andũ arĩa tũhoyaga nao, na ndĩramera kanitha-inĩ witũ ihinda rĩrĩ bũrũri witũ no kinya tũhoere tũtarĩ na itherũ. Marakara me igũrũ mũno. Hamũtirona marakara me igũrũ. Na rĩu ũyũ ũrĩ wama mũndũ arakinya ũrĩa ũngĩ makoya na ngundi. Marakara, boiling point ya marakara nĩ very high. Atĩ ũrabatara gũcokanĩria na ikanga mwe matatũ-inĩ ũkĩmwĩtia cĩnji mũmbũrane mũrutane nja, tondũ marakara me igũrũ mũno. BP ya marakara igũrũ mũno kwa gwĩ kĩndũ ta kĩu. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai arotũteithia tũhoere bũrũri
nigetha tutikamonererie irima tuhoere na we muhoi Ngai tuhoe tondu bururi witu ni ukubatara mahoya kirikia Mikaro igaterere nie hakwa ri ndiricũthagĩrĩria o Jehova na ni wega kwihoka Ngai Ngai witu ria tuhunjagia uhoro wake ri ti muthĩni ihoke Ngai na witige na witikie Ngai ati ona maria mothe urabatara ri Ngai ni aheanaga we wandikitwo gwa thirikari gwa county na we wandikitwo gwa kanjo na we wandikitwo gwa thirikari menyerera kuinyiriria mundu wa ndigwa mundu akagwetia kibande kana iratathi muhe utekumuriria no utekumwetia ki niki tondu Ngai no arona mutumia ukurengaga nyeki nyeni haria ucoke na kugiginya na kunene muno acoke oke ofisi yaku na ni urihagwo umwetie maki wenda gukutangathira waku uru muno waga kwirira tondu mirimu ni ukuma thutha wahinyiriria mwana wa ndigwa na mutumia ucio rarete agithie ibuti agacoka agoka kuoya ofisi yaku wira uteithio ukamwetia ihaki wenda gugutangathira muthio waku wi hakuhi muno we wandikitwo na uratuma ciana citu ikue ni njohi makanangika tukamonaga tugathire na tukarera thiini wa itura tariri menyerera rugamirira ofisi yaku wega tondu muthiro waku wenda gugutangathira muthenya ndugukorwo wina ihinda riega thutha uyu na nitugumurekereria moko-ini ma Ngai nigetha bururi uyu uthondekeke na guikara wega no nginya gucenjie na no nginya kugarurukwo mundu arugame hake no thondeke haria hari haku ona kanitha thondeke haria hari hayo cibu thondeke haria hari hake nigetha ithuothe kihoto kirugame uthingu urugame uhoro wa morugame Ngai atugire na uge atiriri nie hakwa ri ndiricũthagĩrĩria o Jehova ndikaga maundu maria Jehova arinjathaga njĩkage na Ngai wakwa ni arinjiguaga tathikĩrĩria Ngai waku ni arikuiguaga manyũmba mau wendaga gwaka Ngai waku no akuhe tondu ti muthĩni Ngai waku no agũthomithĩrie ciana tathikĩrĩria oya mahaki muno ucoke uthie urĩhĩre mwana waku school fees university na nĩ gwakwo haki nĩguo wahinyĩrĩria mũtumia wa ndigwa marĩthiaga makagoma ukaigua nĩ ahũrĩrwo mbembe na kũu na nĩ mahĩtia ararĩha ma mũciari wake tondu mahĩtia marĩa twĩkaga tũtimenyaga atĩ mahĩtia maitũ twaga kũrĩhio nĩ marĩhagio ciana citũ wakĩmaciaraga akĩ magacoka makue ũru macoke marĩhio mehia maku nĩ tondu wakĩ Ngai arotũteithia